Ndeto ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ mũtukanio na MC wa nyĩmbo cia reggae Mary Njabi Koikai ũrĩa ũĩkaine ta Fiama Mummah nĩarĩkĩtie kũhurũka thutha wa kũgiana na mũrimũ wa endometriosis kwa kahinda karaihu. Njabi ahurũkire ũmũthĩ rũcinĩ akĩamũkĩra ũrigitani. Nĩ kĩeha kĩnene kuona mũirĩtu ũyũ nĩakoretwo akĩgio nĩ mũrimũ ũyũ wa endometriosis mĩaka mĩingĩ no aragĩkorwo akĩhurũka mũthenya wa ũmũthĩ. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩandĩka ũũ: hena VDJ Denny akauga rest in peace Fiama Mama Njabi, hena Gladys Tu akauga rest in peace, hena Daniel wa Ithaga akauga rest in peace, hena papa wa Kinene akauga rest in peace, Jenny Muraya akauga rest in peace, Sherina akauga so unfair death aki. Huko kwa Mwangi wa Mohoro twaiko tugicaka na family ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Mary Njabi, Ngai arakokorwo akimahe kahinda na hinya mũingĩ kahinda kamara gikorwo makĩgerera kahinda karitũ. Huko nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngĩkũhana gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ.